Magaria maike yake agora kireria Tawiti Ebe uyaga ide umaga Uyaga ide omaga Uyaga ide sinagoneo Uyaga yugurura makomisuko bwana Yesu Kadolia, Kayuro Kagera, di Veitana, Odi Geriganiro, Soka, Wadiri Kanida, Ugande Vega, Imaneri Wagai, Deodiri Kanite, Nikeoni Soka, Ugande Vega, Conyoria Koige, Koya Koige, Yatuikitaro Iboka, Nuya Penina, Nodire Danoga, Niukumaira. Zile ukinirikane nigeriganiro usoka wanirikanire kugani wega Imanueli wagai niunirikanite ikionie nasoka kugani wega uria warikuo kiambiriria noyorikuo muthero cio nowe araririe ndatatu mwaki-ini Nerengeri-inĩ rĩa mĩrũthi nawe nĩwonjomorire mwatũka-inĩ mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ baba gũtiarĩ maĩ kana kĩruru naniĩ weka makofi kwa Bwana Yesu Goma Nagero au ni mwiso wakwa Nakaya niguagwo ni mundu Noere itho-ini ukindigua Watũ-ine nĩwatomorire mwatũka-inĩ Baba mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ Gũtiarĩ maĩ kana kĩruru Naniĩ baba ũkĩgiria niĩ ngakwĩra gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo Marithia rĩothe makuĩte ngoro Nao maracũrie maitho mao mone Mwĩhoko wao nĩũthundũkĩte Naniĩ nĩwanjomorire mwatũka-inĩ Mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ Baba gũtiarĩ maĩ kana kĩruru Baba ũkĩgiria niĩ ngakwĩra kuo Nawe nĩwanjomorire mwatũka-inĩ Mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ Gũtiarĩ maĩ kana kĩruru Baba ũkĩgiria niĩ ngakwĩra kuo Amen. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Wa mbere nĩ kwamba kũmũhoya angĩkorwo he gĩtĩ kĩ mbere yaku tafadhali ũka mbere na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima nĩ gwathĩka. Ũke mbere ũkore mũndũ ũrĩa mũikaranĩtie nake ũmũgeithie. Athĩkai tondũ twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Ndahoya tu twathĩke mwena ũyũ reke twathĩke.
Deacons, tutaithĩrĩriei. Mũigue mwĩ karibu mũno thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Tũgoce Ngai, tũmũthathaiye nĩ tondũ nĩ Ngai. Rwĩmbo rwa gũtongoria rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ. Praise and worship. Karibu. Rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ, twarana na Mwathi Jesũ, magoro-inĩ maingĩ tũgĩthiĩ wĩriki, twarana na Mwathi Jesũ, twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ. Wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ. Rũgendo rwa gũthiĩ igũrũ nĩ rũraihu, twarana na Mwathi Jesũ. Nĩ tũkahurũka rũgendo rwathira, twarana na Mwathi Jesũ. Twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ. Akorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ. Nĩtũthonekeirwo cikaro igũrũ, twarana na Mwathi Jesũ. Twakinya igũrũ tũkona Mwathani, twarana na Mwathi Jesũ. Twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ. Akorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ. Twatigia hanini twambate igũrũ, twarana na Mwathi Jesũ. Nĩkuo tũgatũũra tene ona tene, twarana na Mwathi Jesũ. Twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ. Wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ. Twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ. Wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ. Na rĩrĩ, matukũ macio mathira, niĩ Nebukadinezaru ngĩtira maitho makwa na igũrũ, namo meciria makwa makĩnjokerera. Ngĩgĩitĩka kũgoca ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, ngĩkĩmũkumia na ngĩkĩrĩra ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, tondũ gwathana gwake nĩ gwa tene na tene, naguo ũthamaki wake ũkinyagĩra njiarwa na njiarwa. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho ithe witũ wa matu-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani. Thengiũ Ngai nĩ tondũ mũthamaki mwega Ngai nĩ watũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ thengiũ mũthamaki ũrĩ tha nĩ tondũ mũthamaki mwega nĩ ũtũmenyereire kuma rĩrĩa twĩrĩga gũkũ mũthenya wa Sunday Mwathani. Ũgatũgitĩra ithe witũ wa matu-inĩ, na ningĩ mũthamaki mwega watũcokia thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Mwathani.
tuoka tu gukwira ni wega muthamaki uri tha ni tondu wa moiko manene otwikire Ngai ni twahoya muthamaki mwega ukorwo hamwe na ithwe mwathani service ino muthamaki mwega twamitega kuri mwathani igongona riria tugukurutira muthenya wa umuthi Ngai ritwike ria gwitikirikana kuri mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo korwo hamwe na ithwe gitagati ona kirikiro ithe witu wa matuini wekogwo Ngai ngumonogoci gucokerere ithe witu wega-ini waku na morugo Jesu twahona ningi twacokia ngatho. Our praise and worship, karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Njoera guoko gwaku uguo tugoce Ngai. Aya ndio cio ngimwire ni hinda ria kugoca. Uguo tu mwire ni hinda ria kugoca haririe wega. Yes. Twende kazi turire Jesu roho. Haleluya. Turire Jesu roho wega. Arwine ya mwana inya
kaiyũra ngoro-inĩ kayũa Ngai mũnyomi nĩnyonete ritho mũndũ ngaru-inĩ rĩa mwene hinya naguo thayũ kaiyũra ngoro-inĩ kayũa Ngai mũnyomi Baracieha manyitaga na guoko gwake akakua na moko kĩndaya ngahurũkia wendo-inĩ wake anyitaga na guoko gwake akakua na moko kĩndaya ngahurũkia wendo-inĩ wake Baracieha anyitaga na guoko gwake akakua na moko kĩndaya ngahurũkia wendo-inĩ wake Ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca nĩtũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩo Ngai Baba ndĩinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyoyo nĩmo ndĩkanagĩria nduma-inĩ gũka kũnene ũtheri nĩtũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩo Ngai ndĩinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyoyo nĩmo ndĩkanagĩria nduma-inĩ gũka kũnene ũtheri
amenye gũtirĩ ũturagia andũ akaoya gĩtha tũrathime Father, we honor you, oh God. Amakiragu monogo sini todo gutire gayo geta. Father, we glorify you, God. Nawagireire gai. Muthenya wa mothe nawagireire Jehova. Igogona inerere nawagireire kihoti wa mothe. Nitwagotea gai na twambararia ritwa riaku gai. Tuga we niwe kihoti wa mothe gai. When we wagireire gai. When we hinya witũ Jehova. When we mwĩhoko witũ gai. We honor you, King of all the glory. Oh Lord, we honor you, oh God. Father, we glorify you, oh our Father. When we wagireire mahinda mothe gai. When we hinya witũ gai. When we tũcokagĩria mahoya gai. When we tũrĩragĩra Ngai na tũgakaĩra kĩhoti wa mothe. Amũkĩra ngumo na ũgooci Jehova. Nĩgũkorwo gũtirĩ tawe Ngai. How worthy is your name, Abba Father. Oh Lord, receive all the glory. Nĩtwagũtĩa Ngai. Nĩtwakwambararia kĩhoti wa mothe. Toga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe. Amũkĩra ngumo na ũgooci Ngai. Father, we honor you. Jehovah Ngai, kĩhoti wa mothe. Ũnene waku nĩ wa kũgegania. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikũinamagĩrĩra. Nayo ngoro ĩno igagũtĩĩa we. Wĩ mũtheru Jehovah Ngai, kĩhoti wa mothe. Ũnene waku nĩ wa kũgegania. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikũinamagĩrĩra.
kihoti wa mothe unene waku ni wakugegania ndũrĩrĩ ciothe nĩikoinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno igagũtĩĩa we wĩ mũnene ndagũtĩĩa twihaha tũgĩgũtĩĩa na tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe tũgĩgwĩta kĩhoti wa mothe Ngai tũkiuga we wambararĩtio igũrũ mũno twakũhoya Ngai ũtũigue Ngai Jehova twakũhoya ũtũigue Ngai twakũhoya ũtũririkane Ngai tukiambararia ngoro citũ na kũrĩ we Jehova. We want to hear you, God. Father, visit us, King of all the glory. We wambararetio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa kĩhoti wa mothe nĩndagũtĩĩa nakũinamĩrĩra we Ngai nĩndagũtĩĩa we wambararetio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa Baba, katika jina la Yesu Kristo tumekuja mbele yako, tunakuinua kushukuru Mwokozi wetu. Asanti kwa wakati huu Baba ambao tumekuja mbele yako Baba, twajitakazika mbele ya kiti chako cha enzi ili Mungu wetu na Mwokozi wetu upate kunena pamoja nasi. Asante
kwa kuwa wewe ni Mungu wetu. Wewe ndio tumaini, hatuna mwingine kama wewe. Twakuinua, twakushukuru Bwana. Asante kwa wakati huu Bwana. Twajikabidhi mikononi mwako. Tuomba kapate kukutana na mmoja kila mmoja wetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Jehova Mungu wangu, twakuinua, twakushukuru Bwana. Hakuna mwingine kama wewe. Wastahili sifa, wastahili heshima, wastahili kuinuliwa Bwana. Hakuna mwingine kama wewe. Jehova, tumekuja kwako, twajichovya mbele ya kiti chako cha enzi, ukanena na kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Jehova Mungu wetu, tunenee. Jehova Mungu wetu, tuzungumzie. Wewe ndio uliosema neno lako latosha. Oh Mungu wangu, kufundisha, kurainisha na kukamilisha mtu wa Mungu ili amkamilifu kwa njia zako. Baba, twangojea utufundishe, twangojea uturekebishe, twangojea Mungu wangu unene pamoja na kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Oh Mungu wangu, hakuna mwingine kama wewe. Ni wega Mwathani, ni wega Mwathani. Gutire Ngai ungetiga we. Urogocwo ronene ya Mwathani. Ni utwekete maundu mega Mwathani. Ni wamurite Sunday ya umuthi Mwathani. Turehe mbere ya giti giaku gĩa thayũ. Nikio tungikugoca, nikio tungigukumia, nikio tungirehia ritwa riaku Mwathani. Ni undu ni utuhete maritwa Mwathani, makirite ritwa riothe Mwathani. Nitwakugoca na twakwambararia. Urogocwo na urokumio Mwathani. Thank you ni undu wa ihinda riri Mwathani. Nitwaririkana muthamaki atongoria aitu Mwathani. Nitwaririkana muthamaki reverend witu Mwathani. Nitwaririkana muthamaki athuria kanitha Mwathani. Nitwamatherithia hariwe Mwathani. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ mũthamaki ũkĩmeka maũndũ mega, magĩtongoria kanitha ũyũ Mwathani. Nĩtwakĩmaiga moko-inĩ maku Mwathani. Arũnĩri a mũthamaki hamwe nao mũthamaki. Jehova ũrokĩmeka maũndũ mega. Thank you Mwathani nĩ ũndũ wa madikoni Mwathani. Thank you mũthamaki nĩ ũndũ wa ngurumũrithani Mwathani Ngai mũthingu. Ũrokĩmeka maũndũ mega. Mũthamaki tongoria Mwathani, twĩke maũndũ mega. Nĩtwerekereria harĩwe Mwathani. Arĩ nĩ mũthamaki hamwe na ithuĩ. Nĩtwakũgoca na twakwambararia. Nĩtweiga moko-inĩ maku Ngai. Nĩtwaririkana bũrũri ũyũ Mwathani. Nĩtweiga moko-inĩ maku Ngai. Ũrokiwĩka maũndũ mega. Ũrotũcerera na njĩra ya mwanya. Ũrotuonekanĩra ta bũrũri ũyũ Mwathani. Nĩtwakũgoca na twakwambararia. Nĩtwanenehia rĩtwa rĩaku Mwathani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Ũrogocwo na ũroneneha. Wĩ mũthingu na wĩ mũnene. Baba nĩũtwĩkĩte maũndũ mega. Nĩkĩo tũngĩgũkumia, nĩkĩo tũngĩkwambararia. Nĩkĩo tũngĩkiuga ũrogocwo Mwathani. Nĩ tondũ wĩ mũthingu na wĩ mũnene. Jehova nĩtwauga nĩ thengiũ. Nĩtwerekeria moko-inĩ maku Ngai. Nĩtwaririkana mũthamaki arĩa arwaru Mwathani, arĩa me mathibitarĩ Ngai. Ũrokĩmeka maũndũ mega. Ũrokĩmahonia Mwathani. Kũrĩ mũthamaki arĩa makuĩirwo Ngai wa kĩrĩkanĩro. Ũrokĩmeka maũndũ mega. Horeria ngoro ciao Mwathani. Ũrogĩciga kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ Mwathani. Ũrokĩmarahũra mũthamaki kahinda gaka ka maithori Ngai. Meke maũndũ mega. Mũthamaki nĩ thengiũ Mwathani. Mũthamaki nĩtwerekereria harĩ we. Nĩtũgwo mũthamaki mũrarĩ akiugo Ngai wa kĩrĩkanĩro. Mũthamaki twamĩiga moko-inĩ maku Ngai. Ũrokĩmũiyũria mũthamaki na roho waku mũtheru Mwathani. Akĩrwo mũthamaki aharĩria andũ aku Ngai. Ũrokĩmeka maũndũ mega. Mũthamaki nĩ thengiũ mũthamaki nĩ hau tũkinyĩtie. Nĩtwagatha na twakumia rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩtwerekereria harĩ we o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We mũthamaki na mũhonokia witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, tũrakũrĩamũra mũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o tũrawĩkaga kũ igũrũ. Ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Rekei tũhũrĩre Ngai rũhĩ nĩ tondũ wa ihinda rĩu. Na tũhũrĩre our praise and worship rũhĩ. Tũkũingĩra hau hangĩ tũigue tũkĩarĩrio nĩ andũ a JPLC. Karibuni.
Gosho. Bwana asifiwe. Ciamani arahengerera kanjira ahe ndagika ithatu na nĩ ngwenda kwaria karũgano karaihu no ngugeria gũ summarize in 3 minutes. Maũndũ marĩa matũma ndũgame haha itagũtinda ngĩ-introduce njĩtagwo Ndung'u wa Igwa Jesu nĩ Mwathani. Ndarũgama haha ithenya-inĩ rĩa JPRC mahinda maya bũrũri witũ wĩna kĩeha na at the same time wĩna gĩkeno. Kĩeha nĩ tondũ hwaĩ arĩa othe tũrarorire television na iyo nĩ tũrona mĩĩrĩ ĩrarutwo kware-inĩ kũrĩa Mũkuru. Iyo nĩ kwarutĩtwo mwĩrĩ wa mũrutwo wa JKUAT kũrĩa Juja, na tũtiũĩ nĩ kware ingĩ cigana kũngĩkorwo kwĩna mĩĩrĩ ĩkuo, na maũndũ maya maratũkora o rĩrĩ kũrarĩ na maandamano. Tũgĩcũrania ta JPRC nĩ tũkũroragia tũreyũragia how did we get here, na twageria kũ-retrace makinya tũkona mathĩna mambĩrĩirie mbura yambĩrĩirie gũturĩra o tũheo wĩyathi na tũkĩaga proper planning. Na nĩ arĩa tũthomangĩte history tondũ nĩ njũĩ history nĩ subject ĩthomithagio thukuru. Nĩ tũririkanaga ũhoro wa section of paper number 10 yandĩkĩtwo nĩ Kibaki na mũthuri wetagwo Thomas Mboya na ũngĩ wetagwo Obama, either wa Obama president, na yaheanĩte trajectory ya ũrĩa bũrũri ũgũkũra na ũrĩa tũkaga gũkorwo haha tũrĩ. Mũthuri wetagwo JM Kariuki, mũmbunge wa Gatũ wa Nyandarua, mũthenya ũmwe akiuga atĩ twaga gũcenjia Kenya ĩgũtuĩka iria rĩa thĩni milioni 10 ĩna gacigĩrĩra gaitonga 10. Thaa ici ũngĩrora kĩndũ gĩtagwo inequality kana kwaga kũiganana, ũngĩthiĩ akaunti-inĩ cia andũ nĩ ũgũkora mũndũ wĩna bilioni 20 na gũkũ, na nĩ njũĩ nginya kanitha ĩno nĩ kũrĩa ingĩ twĩna andũ matarĩ nginya bank account. Ũguo ndũrĩ na kĩndũ gĩa gũ-save. Kĩrĩa gĩothe wathũkũma kĩhotaga gũkũigĩrĩra irio tu metha-inĩ na mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere. That is where we are. Na maũndũ marĩa tũronire magĩtũkora bũrũri-inĩ recently, ũhoro wa ciana iria tũciarĩte ikona nĩ tũhatĩrĩirio mũno, na mwana ona akorwo wĩciragia ndonaga nĩonaga rĩrĩa wĩna ruo na rĩrĩa ũrathira mathĩna, ikaumĩra ikauga ona kaba tũgĩkuĩte gũkĩra tuone aciari aitũ magĩconoka na ithuĩ tũgĩthio mbere gũgĩthĩnĩka. Hau nĩho tũrĩ. Maũndũ macio mangĩ mothe nĩ mũmoĩ ũrĩa kũragĩire na mĩrũrũngano thĩinĩ wa county 39 out of the 47 counties that we have, na mĩrũrũngano ĩyo ĩragĩa na characteristic ĩmwe ĩrĩa ĩracenjirie muonere wa maũndũ ma kĩũteti. Atĩ tene tũraragĩrio tũrĩ either andũ a kĩrĩma kana andũ a kũrĩa iria-inĩ kana andũ a North Eastern kana andũ a Coast. Maũndũ macio maracenjia o rĩmwe, na ciana icio iroka irauga kuma rĩu gũthiĩ na mbere ithuĩ tũtirenda kũmenya wĩ wa kabira ĩrĩkũ, no nĩ ũrahota kũruta wĩra. Wa kerĩ, tũrĩ ahenie na tũkahenio mũno, na handũ hoteithie kwaga gũtũhenia ũkongerera maheni igũrũ wa thĩna. Ndoiga kwĩna gĩkeno na kwĩna kĩeha, na ndamwĩra ũhoro wa kĩeha. Ũhoro wa gĩkeno nĩ atĩ cabinet nĩ ĩradissolvirwo, na yadissolvwo inyuĩ nĩ mũĩ, na ngwenda kwaria ũhoro wa kuma December gũka na gũkũ, kana njuge ũhoro wa thirikari ĩno kuma yoka, atĩ twahingũrire twarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno tondũ nĩ kwagĩa na regime change kana twagĩa na thirikari ya Kenya Kwanza, no immediately yoka twĩcirĩtie nĩ gũkwagĩra gũgĩtuĩka kwĩna cukari wanyitwo Thĩka Mũroge expite na ndũngĩtũmĩrwo nĩ andũ, na ũgĩtuĩka nĩ wafragwo, no cukari ũcio ũgĩcoka ũkĩdisappear na twĩragwo no twaũnyuire. Ũhoro ũcio ũgĩthiĩ ũguo ũgĩtuĩka KEBS nĩ kũbutwo na maũndũ macio magĩthiĩ na mbere na gũtirĩ tuona mũndũ no prosecuted. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ
nĩ atĩ andũ arĩa othe marĩ na macira ma corruption mokĩte matheretio magatherio na ũhoro ũcio ũgathenga. Mũtĩ wa gatatũ ndĩmũririkanie very recently kũrarĩ ihinda rĩa kũhanda na gũtirĩ kĩndũ kĩhokagwo mũno ta thirikari. Andũ marathiĩ thĩinĩ wa NCB wa National Cereals and Produce Board, nduka icio marathiĩ kũgũra fertilizer. No wagũra fertilizer na nĩ nyandĩke harĩa composition wakora nĩ mahiga. Rĩrĩa minister concerned atwarirwo bunge agĩtherio nĩ bunge. Rĩu ciana citũ irakiuga atĩrĩrĩ, enough is enough. Bwana asifiwe. Mweri wa kana kũragĩa mbura. Icio nĩcio ciĩtagwo nĩ athomi force majeure, ũndũ ũrĩa ũtangĩhota gũcenjia we, nĩ Ngai warehe mbura. No mbura yoka, handũ hatweterere mbura ĩkĩe, tũrauga andũ arĩa othe makĩte riparian gũkiuraga othe matharĩrio. No to ũguo wiki maratuĩka nĩ mũgũtharĩrio, no nĩ mũkũheo mũndũ 10,000 mũthiĩ mwethe nyũmba handũ mũgũikara. Ũndũ ũcio ũkĩaga kũhinga. Mwathani arogocwo. Ngwendaga kwaria ũhoro wa kĩhumo kĩa matũkũya na mathirĩka na kũrakara na ũhoro wa ciana kuona kaba tũkuĩte gũkĩra tũtũre tuone aciari aitũ magĩthĩnĩka na ithuĩ tũgĩthĩnĩka. Ũndũ ũcio wĩkuo na bahati ĩrĩa ĩragĩire ho, ciana citũ iranyitanĩire ciothe iria ciĩ kũrĩa rũgongo twĩtaga Karen kana River Estate na arĩa me gũkũ Eastland othe maraumĩra na nĩ tuonete mogarũrũku. Na ũgarũrũku wa mbere nĩ ũcio, cabinet nĩ ĩratuĩkire reshuffled, nĩ ĩratuĩkire dismissed, ikuga dissolved, dismissed. Wa kerĩ nĩ tũrona mũnene wa borithi akiuga nĩ atiga wĩra, Attorney General ona arĩ na protected office nake nĩ aratigithirio wĩra, na nĩ tũĩ demand icio iramĩkirwo nĩ ciana citũ no igũthiĩ mbere ku observe nĩgetha kũgĩe na sanity. Ihoya ritũ ta kĩama kĩa JPRC, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ tũngĩka as the body of Christ, nĩ tũthiĩ mbere kũhoera bũrũri ũyũ witũ, tondũ tũrigicĩirio nĩ mabũrũri maingĩ marĩa mangĩtwo failed states. Atĩ nĩ hĩndĩ marageria gwĩcokanĩrĩria. Cumarĩ nĩtũrona kuma 1992 nĩ hĩndĩ maragĩire na thirikari ĩra function. Sudan ya rũgongo na ya kĩanda kwĩna mathĩna ona kuo. Central African Republic nĩ gũkoragwo na mathĩna. Tũrahoya Ngai tũhoere bũrũri ũyũ witũ ndũgathiĩ into that slippery path. Bwana asifiwe. Mũtĩ wa mũico ngĩikara thĩ, andũ acio kĩrĩa kĩratũma Kenyans makene nĩ ũndũ wa dismissal ya ma ministers nĩ atĩ nĩ marakinyĩte handũ ta harĩa twagĩthomera ũhoro wa Nebukadneza makona nĩo na nĩo. Nĩ mũkũririkana tũgĩteta maguta nĩ mahaica mũno, minister ũmwe akarũgama akauga mũndũ ũtakwenda ũtarakenio nĩ mogarũrũku macio enje gĩthima gwake. Ũhoro ũcio tũkĩigua na tũkĩ-internalize. Mwathani arogocwo. Recently nĩtũronire mũmbunge wa kũndũ kũna akiuga kaũndũ kũrĩha igoti na ndũrenda kũrĩha igoti rĩa ngari ũthiĩ magũrũ. That is the level of impunity ĩrĩa ĩkoretwo na leadership, and it's about time that they are called to order. Na ciana citũ nĩ irametire to order, na cio ti andũ ngĩigino tondũ matirĩ na ũkabira. Njugire tribal mobilization in the political space nĩ rathirire. Gũtirĩ ũhoro wa kuga ndĩ mũgĩkũyũ ndĩ mũbaruhia gũtũhũrithania, aca. Ciana irauga tũrĩ age ĩno neno, bũrũri witũ nĩ ũrathiĩ ũru, na maraugire we are 28 million strong, you kill 2 million of us, the rest will live in peace. Ũguo tũhoere bũrũri ũyũ tondũ ona ndũgamano ĩyo ti njega ya mũndũ ũnyitĩte thimũ na ũngĩena mũcinga mang'ethanĩire. Mwathani arogocwo. Tuombee nchi hii yetu, ni yetu na hatuna ingine, ndio Mungu aendelee kutubariki na kutuongoza. Getiriha juge gĩkundi kĩa JPRC nĩ gakorora mũthenya wa kĩo Sunday, no tũmwĩhoe ta gĩkundi mũgoka mũtũnyitĩrĩre na nĩgetha tũthiĩ mbere na ũtungata in this space ĩrĩa Ngai atũhete. Mũrathimwo na mwĩko wega nĩ Ngai. Karũgano kau kuma karaihu nĩ ngũbangĩte tu point, no rĩu tũtihe kana thaa ici tondũ mathana mũno matũtindĩkĩte. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega.
Thengio andũ a JPLC nĩ tondũ wa gũtũmenyithia maũndũ wega ũguo. Hau hangĩ tũrenda kũhe our choir, karibuni.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ thengiũ, nĩ ngatho twenda gũcokia nĩ ũndũ wa ũguo mwatũnyitĩrĩire mũthenya wa Sunday, warĩ mũthenya witũ wa choir day, na nĩ tũcoketie ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩrutanĩirie o mũndũ hake, na tũkauga atĩ nĩ thengiũ mũno. Nĩ twahotire kũngania 320,000 or more na tũhũre irũĩ. Ona inyuĩ mwĩhũrĩre irũĩ. Nĩ twacokirie ngatho na nĩ tũkenete mũno. Mwathani amũrathime mũno, na mbeca icio nĩ igũtũteithia maũndũ marĩa tũbangĩte, na nĩ tũgũcihũthĩra kũringana na kwagĩrĩire. Bwana ambariki sana. Nĩ matũirĩra wega, rekei tũmahũrĩre rũhĩ. Tũgũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa kũhoera ciana citũ, tũgĩtongorio nĩ Elder Jane. Karibu. Rehei ciana. Twana tũke nĩgetha tũhoe hamwe. Na arĩa manyitĩtwo marehwo. Nĩ wega nĩ tondũ mũkire nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ ciana nĩ mũngĩgĩrĩ na kĩhoto kĩiganu gĩa kuga nĩ anini mũno magũikara nyũmba tondũ kwĩna heho. Ngai aromũrathima nĩ tondũ wa ũguo mwĩkĩte aciari. Kanitha reke tũrũgame tũhoe. Mwathani nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho rũcinĩ rwega kuma ũrikĩru wa ngoro citũ nĩ tondũ wa mawĩko mega marĩa twĩkĩire mbere itũ na mbere yaku. Nĩ kwaumĩra ciana iria ũheanĩte o mũciĩ na tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩrathimo gĩkĩ Mwathani. Kwenda gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa aya ma represent aingĩ matarĩ haha, na tũkahoya wega waku na ũtugi waku ũngĩgĩa igũrũ rĩao, na nĩgetha Ngai witũ makore makĩendagwo nĩwe na makĩendagwo nĩ andũ. Twaria thakame ya Jesũ igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, marĩ mĩciĩ na marĩ macukuru-inĩ, ona magĩthaka na magĩka maũndũ matiganĩte. Na waya nĩ anini mũno manyitĩtwo nĩ aciari ao, na angĩ marĩ kũrĩa mehithĩte mũno matarĩ maroka thĩ ĩno. Nĩ tũkũhoya wega waku na ũtugi waku ũkorwo hamwe nao, na nĩgetha Ngai witũ makũre marĩ na mĩĩrĩ mĩega na meciria mega. Kwahoteka gatagatĩ-inĩ gaitũ na ithuĩ tũrũgamĩte mĩciĩ-inĩ itũ nĩ kũrĩ na ciana cingĩkorwo kuo na nĩ ndwaru Mwathani. Twahoya wega na ũtugi waku ũgĩe igũrũ rĩao na nĩgetha ũmahonie. Na arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ Mwathani matambũrũkĩrie guoko gwaku gwathana kwa ũtugi, ona ũmeke wega. Nĩ kũrĩ arĩa marĩ kĩrathi-inĩ mathaa-inĩ maya ga church school, twamania na moko-inĩ maku hamwe na aya, na tũgakũhoya magĩthoma Ngai witũ mathiĩ na mbere na magĩkũmenyaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa arutani ya church school, thiĩ ũkĩmarathimaga na ũkĩmaheaga ũũgĩ, na nĩgetha ma-impactage wega na ũtugi waku harĩ ciana ici. Na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa Ngai witũ magakũra na memenyana na gwĩthomera kiugo gĩaku, makaririkanaga mũthingi wao. Maandĩko maku matwĩraga tũmenyerie ciana citũ njĩra cia ma, na mangĩgakora matigaciuma. Nĩ tũgũgĩkũhoya Mwathani ũthiĩ na mbere ũkĩmekaga wega, ona ũkĩmatugaga. Na waciari aya thiĩ na mbere na kũmaprovidera, na nĩgetha mahe ciana ici kĩrĩa gĩothe mabataranĩtio nĩkĩo. Na makĩria tũkahoya thayũ mĩciĩ-inĩ itũ, na nĩgetha ciana citũ cikũre environment-inĩ njega thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa arĩa merirĩirie kũgĩa ciana. Nĩ tũramenya ti tondũ wa kwĩrutanĩria, na nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani. Maririkane na tha ciaku no ũtuĩke wa kũmatuga na ũhoro wa ciana thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtua aramati hamwe nawe, ona igũrũ rĩa kũrera ciana ici tũkĩmenya nĩ kĩheo kĩrĩa ũheanĩte oro mũciĩ o mũciĩ. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. God bless you. Ikinya rĩu rĩngĩ tũkũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ, tũgĩtongorio nĩ Elder Ruth. Karibu.
Mwathani Jesu agocwo kanitha. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũigua maũndũ marĩa me mbere itũ kũgerera mũtungatĩri witũ our chairman na LCC ya kanitha ũyũ. Nĩ mũrero mũigue mwĩ karibu mũkĩgoca Mwathani na mũndũ aigue harĩa arĩ. Mwathani agocwo. Nĩ ngũria ũtan to your neighbor wambe ũmũhe smile ucoke ũmũgeithie no mwĩre karibu katika nyumba la Bwana. Asanti. Tutire na maundu maingi no kwamba turamba kuririkania uhoro wa thikũ iria 21 turathiaga na mahoya ma prayers and fasting tukerwo no marathie na mbere. Umuthi ni muthenya wa all districts harvest o toria tukoretwo tukirwo koguo tukuhoya Mwathani o mundu uria bangite o district muke niguo tugerie kuheana mbeca o harĩ district ni tuĩ kiwango kiria turenderwo. Tugacoka tukerwo groups ciothe cia development nĩ igũcemania thutha wa Kikuyu service na groups iria iracemanagia gũkũ kanitha-inĩ nĩ icenjeirio. Kuma rĩu mũtirecemanagia gũkũ kanitha, mũrĩcemanagia irathi. Group L ya Karanja ĩhetwo kĩrathi kĩa mbere, ici njerũ irakirwo haha. Tugacoka kwĩna group M ya Gladys kĩrathi kĩu kĩngĩ, nayo N ya Kimani kĩrathi kĩrĩa kĩa mabati kĩa mũico biũ, kĩrathi kĩho kĩnini kĩa mabati mũico biũ nĩkuo mũgũcemania. Nayo group O ya Jane mũgũcemania kũrĩa igũrũ. Nĩ tũraririkanio thutha wa gĩthomo twĩna mahoya na fellowship ya macakaya o torĩa mũĩ nĩ tũrĩ na family cihurũkĩirio nĩ andũ ao, na tondũ kanitha ũyũ nĩ tugaga rĩrĩa andũ marakena tũgakena hamwe, na rĩrĩa maracakaya mararĩa tũkarĩrania hamwe. Nĩ tũkũmwĩhoya inyuothe thaa 10 mũcoke gũkũ nĩguo tũgĩe mahoya hamwe tũkĩmomagĩrĩria, na Ngai wa muoyo nĩ egũtũrathima, na makĩria ya mau tũthiĩ tũkĩmahoyagĩra tondũ nĩ tũĩ nĩ ũndũ mũritũ no Ngai nĩ ekũmahe hinya. Bwana asifiwe. Ngwĩciria nĩ mau, na kwagĩa ũndũ ũngĩ nĩ tũkũmenyithio. Barikiweni. O toguo twatangathĩrwo nĩ mũtangathi witũ Elder Ruth, tũmũhũre rũhĩ wega kũndũraga nĩguo tũgathiĩ twĩ hamwe. Tuge atĩ twĩna andũ acio ana makuĩrĩirwo nĩ andũ ao, na nĩ wega twarĩkia gĩthomo thaa 10 tũke tũnyitanĩre na family icio 4. Family ya Mũriroka ukaharaka, Jane Yuka, Mary Mwangi Yuka, kwĩna family ya Elijah gũkũ okay. Mary Mwangi family ya Elijah Keriso family nya nĩ kwithĩtie andũ ao, na ndamũthaitha ndamũhoya mũtikarege gũcoka, tondũ nginya andũ aitũ arĩa mathire Nyĩrĩ nĩ megũka, ona maranyandĩkĩra makanjĩra no nginya moke nĩguo tũnyitanĩre na family citũ 4. Tuna ihoru tũkĩripoti atĩ after kũrucia mwana wa mũrũithe witũ Mũrira na mũciari wa apendwa aya erĩ, mũciari wao na aciari angĩ erĩ, mwana ũrĩa twahoyagĩra witũ warĩ mũrwaru agĩthiĩ operation na Ngai akĩmũhonia agĩthiĩ operation njega mũno. Nĩ aikarĩte Kenyatta mĩeri 5 ageka operation na Ngai akĩmũteithia akiumĩre na hotani no ndo mahoya matohoire gũkũ. Horai Mwathani witũ rũhĩ. Oka Patrick mwana wake after gũikara mĩeri 5 Kenyatta, Ngai nĩ aramũrutire. Elder Jane mahoya marĩa watohoeire, Ngai nĩ aiguĩte mwana ageka operation after gũikara mĩeri ĩyo yothe na Ngai akĩmũhotanĩra. Also is a sad note, mwana na twahoyagĩra wa deacon witũ wa brother yake nake ucio nake mwana ucio nake ni ahurũkirio o hĩndĩ ĩyo Sunday kwa hurũkirie andũ 5 nake mwana ucio twahoyagĩra nake nĩ ahurũkire
wa Mr. Maina Deacon wa Baraka na Esther Maina mwana wao ni ahurukire mwili tulio ke wokete hi akiuga aturite Kenyatta mieri 5 mieri na mamaruse uyu nake mwana wake ni aracokire Kenyatta ni acokire Kenyatta leu twina ihinda ria kwira mwathani ni wega tondu elder Jenny ukihoya na wahoya na wauga nginya na re mothe marwarite mwana wa brother ya Esther, that is mwana wa brother ya Esther, mwana wa brother ya Esther, mwana wa brother ya Esther, brother yake is a niece. No mwe todo no mwe bitu nikyo turahoyaga, tumwe bitu nikyo turahoya ni undu wa mwana wa brother yake. Ucio ni arahurukire na biro no nene, na biro ya mwana uyu no nene. Tukwira mwathani bitu atia? Twira mwathani atia? Eka kuringana na agakurigana na kwenda gwake itiguoi tondu elder Jenny amahoera ithuĩ tũkwenda kuga nĩ wega nĩ tondũ wa mwana wa Patrick arekire operation mwana witũ hana atia nĩ tondũ wa mathaa mathiĩte mũno. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tuturiega mwana na arathire operation ino ni operation yake ya gatatu, the third operation, na ametoka successful na ako kwa nyumba. Tunashukuru Mungu. Bwana wabariki kwa maombi yenu na wale wamekuwa kunisupport. I'm so grateful. I thank you all. Thank you very much. Tore madani torohe. Family ya netu amahoira muno na twahoira ntokira mwathani ika kurigana kwenda waku Ngai tono aya nao ni mathinikite muno muciari wao akoretwo murwaru ihinda inene na mwathani augaga yes no or wait na nio nire wega handu muciari ucio athinike akehuruka ukira mwathani niwe ni wega ituguo mwana nake wa murira nake rari murwaru ihinda inene akero operation ye gwiko madino tugeterera tukahoya tugoka riu ekaga operation Tuesday utanakinya Sunday tukirikia githomo oguo report yari guku mwana witu ni ahuruka riu tukuga atia twina mibango yothe na Ngai ni gututeithia mathiko ma mwana witu tugakorwo namo Friday na mugicoke mathiko ma muciari witu tugakorwo namo Saturday tugakorwo na mathiko mwisho Saturday mathiko ma kuria kwa Elijah Central tugakorwo namo Wednesday mathiko ma kuria Savannah ma Mary Mwangi tugakorwo namo Tuesday wiki no yothe ni occupied no Ngai witu ena hinya wa maundu mothe mega ikarai thi. Mwathani agocwo. Ngai athi na mbere na kumiriria ngoro cia andu aya itu matigitwo ni endu wao. Ngai wa moyo aromuhe thayo. Tuguthi na mbere kuigwa tugithomerwo mathoma maitu meri marumaniriire. Ithoma ria mbere tugithomerwo ni Margaret Wangari kuma ibuku ria Danieli 4:28 nginya 37. Riu ringi Matha wa Gikonyo kuma ibuku ria Mariko 4:35 to 41. Karibuni. Mwathani agocwo. Ithomo ritu ria mbere ri kuma Danieli 4 kuma kamuhari ga 28 kinya 37. Mugikorwo ni mwonete ke tutwarane. Namo maundu macio mothe magigikora muthamaki Nebukadinezar tondu mieri 12 yathira he hindi akorirwo agicangacanga ari nyumba iguru o nyumba iyo yake ya unene kou Babylon nake muthamaki agetika ketucokere namo maundu macio mothe magigikora muthamaki Nebukadinezar tondu mieri 12 yathira he hindi akorirwo agicangacanga ari nyumba iguru o nyumba iyo yake ya unene kou Babylon nake muthamaki agitika kwaria akiuga atiri
githĩ ĩno tiyo Babylon, itũũra rĩrĩa inene, o rĩrĩa ndeakithirie nĩgetha rĩtuĩke ũtũũro wa mũthamaki. Ndĩrĩakithĩtie na hinya wakwa mũnene ma, nĩgetha riri wa ũkaru ũcio wakwa ũtũũre ũgocagwo. Na kahinda o kau, o rĩrĩa mũthamaki aragia, hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ ũkiuga ũũ, atĩrĩrĩ, we mũthamaki ũyũ ti Nebukadinezaru, ũrerwo atĩrĩ, ũthamaki waku nĩũkwehereire, nawe nĩũkũrindũrwo ũthengio thĩinĩ wa andũ, ũgatũũranie na nyamũ cia gĩthaka, na ũrĩage nyeki ta ndegwa. Ningĩ ũhĩtũkie mahinda 7 ũtariĩ oro ũguo, o nginya rĩrĩa ũkamenya atĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu, na atĩ ũthamaki ũcio ũheaga o ũrĩa angĩenda kũhe. Na tha oro ĩyo ituĩro rĩa rĩkĩhingĩrio Nebukadinezaru, agĩkĩrindũrwo agĩthengio kũrĩ andũ, agĩkĩgwata kũrĩaga nyeki ta ndegwa, naguo mwĩrĩ wake ũkĩihũgio na ime riumĩte igũrũ o nginya njuĩrĩ yake ĩkĩraiha, ĩkĩhana ta njoya cia ndiyũ, nacio ndwara ciake ikĩraiha, ikĩhana o ta nyoni cia rĩera-inĩ. Na rĩrĩ, matukũ macio mathira-rĩ, Nebukadinezaru ngĩtira maitho makwa na igũrũ, namo meciria makwa makĩnjokerera, ngĩĩtĩka kũgoca ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩmũkumagia na ngĩkĩrĩrĩra ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ ona mĩndĩ, tondũ gwathana gwake nĩ gwa tene ona tene, naguo ũthamaki wake ũgĩkinyagĩra njiarwa na njiaro. Andũ othe a gũkũ thĩ monagwo nĩwe ta matarĩ bata ona hanini, nake ekaga o ta ũrĩa eyendeire kũu mbũtũ-inĩ ciake cia matu-inĩ. Ningĩ ageka o ũguo thĩinĩ wa andũ a gũkũ thĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũgirĩrĩria ũndũ ona kana amwĩre ũreka atĩa. No na atĩrĩrĩ, ihinda o rĩu ngĩcokererwo nĩ meciria makwa, namo maũndũ makwa ma ũkaru na mariri makĩnjokerera, nĩgetha ũthamaki wakwa ũcoke kũgĩa igweta. Ningĩ athuri a kĩama gĩakwa na athani a bũrũri wakwa magĩcoka kũhoya kĩrĩra, ngĩcoka kũhandwo wega ũthamaki-inĩ wakwa, naguo ũnene wakwa-rĩ ũkĩongerereka mũno makĩria. 37 na nĩyo ya mũico. Na rĩu niĩ Nebukadinezaru ngũkumia mũthamaki wa igũrũ, ngũmũtũgĩria na ngamwĩkĩrĩra, tondũ mawĩra make mothe maũndũ make mothe nĩ ma, namo maũndũ make marĩa ekaga nĩ ma kĩhoto, nao arĩa mathiaga na mwĩgatho ahota kũmanyihia. Mwathani agocwo. Ũcio kũmũthomagĩra nĩ Margaret Wangari, na ithomo nĩ rĩgũthiĩ na mbere. Kanitha Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma rĩake rĩrĩ kuma Mariko 4 kwambĩrĩria kamũhari ka 35 nginya 41.
Mark chapter 4, verse 35 to 41. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Martha wa Gĩkonyo na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwega. Ke tũthome. Na mũthenya o ũcio hwaĩ-inĩ wakinya akĩmera nĩtũringe mũrĩmo ũrĩa. Magĩtigana na kĩrĩndĩ kĩu makĩmũtwara hamwe nao merikabu-inĩ o ũguo atariĩ. Na kwarĩ merikebu ingĩ ciatwaranire hamwe nake. Ciatwaranire hamwe nake na gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene kĩa rũhuho, namo makũmbĩ ma maĩ magĩtonyia o merikebu thĩinĩ. Merikebu agĩkĩenda kũiyũria maĩ. We nake arĩ mũthia-inĩ wa thutha wa merikebu akomeire muto etoro. Nake magĩkĩmũkĩria makĩmwĩra, mũrutani, githĩ ndũkũũria tũkĩũria? Nake agĩikania rũhuho, agĩkĩra iria atĩrĩ, kira ũhorere, naruo rũhuho rũgĩtuĩka gũkĩhorera o kũhorera. Agĩcoka akĩmoria atĩrĩ, mũmakĩte nĩkĩ? Mũtirĩ mũretĩkia ona rĩu? Nao magĩtigĩra o mũno makĩũrania atĩrĩ, kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ ũ, kuona atĩ ona rũhuho na iria nĩ imũiguaga. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani, na Ngai arathime mathomo make merĩ. Narĩo rĩĩtwa rĩake rĩgocagwo. Thengi athomi aitũ nĩ mwatũthomera wega. Tũkũrũgama na igũrũ tũthagathage ngoro citũ na rwĩmbo Mwathani na ũtheri waku. Praise team, tũtongorie. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie ma. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Wa rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, kuona nĩ ũrĩ twaragana njĩra na ũtheri ũcio. Na gwatĩa niĩ nĩngakuona, Mwathani wakwa na ngwende mũno. Twacokia ngatho Mwathani na twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa wega na wĩhokeku waku. Kwĩna Mwathani maũndũ mothe nĩ marũgama, na ithuĩ twetĩkĩrĩka kũigua kũringana na ũrĩa ũbangĩte. Kwĩna Mwathani atĩ ona rĩrĩa tũtarĩ kuo we warĩ kuo, na rĩu twĩ kuo wĩ kuo, na ona rĩrĩa tũtagakorwo kuo no ũgatũũra. Thank you tondũ nĩ ũkwarĩria maroho maitũ, nĩ ũgũtũrathima no twĩke wega, na makĩria tuonererie njĩra ĩrĩa tũbatiĩ kũgera, na nĩgetha tũgakinyana tũkarĩkĩrĩria rũgendo rũrũ tũrĩa toria, na tũgakenanĩra hamwe nawe. Twerekereria mũbango-inĩ waku, na tuorie ũgĩe handũ ngoro-inĩ citũ, na nĩgetha ũthamake. Na nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru, na rĩa Mũrũ Jesũ Kristo tũhona tacokia ngatho.
rugama tiga guikara thi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nige kihunjangitie kanitha ĩno gwa kahinda kanini kana kanene, na nĩ njũĩ nĩ gũkoragwo na athikĩrĩria atatũ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ athikĩrĩria mehunjagĩria, ona ta rĩu nĩ marĩkirie kũhunjia na meĩta utakoro na meĩka deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ ahunjia mendete tũrũgano, kana nĩ kũrĩ athikĩrĩria mendete tũrũgano twa kĩrĩkanĩro, makenaga maigua ũrĩa mũrindĩkai arutirwo kĩgongo, no matiendaga kuona ũguũrio wa gũikara kĩhingo-inĩ. Haleluya. Na nĩ kũrĩ andũ mokaga metereire, matimenyeraga gũikara thĩ. Haleluya. Nĩ metagĩrĩra kũigua mũhunjia kuuga atĩa. Rĩu ndũkĩnyite mũndũ ũcio mũrigainie nake, no mũgeithie mũrie wĩ mwega mũnabii. Haleluya. Na rĩu tondũ nĩ wetwo mũnabii, oya ndagĩka ĩno mũrathĩre mũnabii ũcio ũngĩ kaũndũ kega, mũrathĩre kaũndũ kega Ngai akũreheire hau na nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo. Nĩwarie kaũndũ kangĩcenjia mũtũrĩre wake. Akũrathĩra ũkaiga ameni. Bwana Yesu asifiwe. Ndũkahane andũ arĩa meragwo wĩ mũthaka makaiga twarĩkia ũguo tũikare thĩ. Thank you. Njĩtagwo Martin Njoroge wa Mũritũ, na makĩria maũndũ mothe Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Ndungataga parish ĩtagwo Kenyatta Road ĩ harĩa ũguo ũtanakinya Juja. Ngoragwo ndĩ mũhunjia mwena ũcio, na nĩ njũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gwĩtũkĩra gwitũ nĩ kĩama nĩ komiti ya LCC, na koguo handũ-inĩ hakwa niĩ mwene nĩ ngũnyiha na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩrĩka gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na nĩ hikanĩtie. Haleluya. No nĩ ũrĩte kwa ihinda rĩrĩkũ? Rĩrĩ kĩhinda gĩkĩ mbete nĩ ĩrambire kũra, na ndirenda kũgũra ĩngĩ itekũmenya igongona rĩu rĩngĩ nĩ rĩarĩ, nĩgetha ĩgĩtherithio. Bwana Yesu asifiwe. Mũtumia wakwa nĩ mũhunjia parish ĩngĩ, na gatagatĩ-inĩ koguo tũrathimĩtwo na ciana 2, na nĩ ngũĩkenera Ngai nĩ ũndũ wa ũguo. Ningĩ no ngũnyiha mũno nĩ ũndũ wa mũhunjia Susan. Bwana Yesu asifiwe. Nĩtũaine kuma kũrĩa thukuru, na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ rĩtana rĩrĩa kĩrĩte ngoro-inĩ yake. Bwana Yesu asifiwe. No tũingĩre kiugo-inĩ rĩu. Ĩni mahinda mamwe mũthamaki wetagwo Nebukadnezaru, thutha wa gũtaũrĩrwo kĩroto kĩrĩa arotete nĩ mũnabii wetagwo Danieli, atĩ mwathani nĩ ekũmweheria thĩinĩ wa ũnene wake na ũkaru wake, na mũtware thĩinĩ wa rũgendo rwa kũrĩa nyeki mahinda ma mĩaka 7. Na mũthenya ũmwe hingo ĩrĩa mũthamaki Nebukadnezaru athiũrũrũkaga akĩroraga kana agĩkaga audit kana akĩroraga maũndũ marĩa ekĩte, ũkaru na ũhoti, akambata balcony-inĩ, agaikũrũka bedroom, agathiĩ harĩa sitting, agathiĩ kũrĩa study, ona mĩthithũ na ũkaru, the magnificent ya achievement ciake, akĩigua kweli we nĩekĩte maũndũ manene. Kĩhinda-inĩ kĩu nĩguo ũrathi kana rĩciria kana ũndũ ũrĩa Ngai ekĩrĩte kana wabangĩte gwĩka wakinyire, atĩ mwathani nĩ amweheririe thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio manene, na akĩmũtwara gĩthaka. Na kũu gĩthaka maũndũ magĩcenjia mũno, akĩriganĩrwo nĩ ũtongoria kana ũnene wake, akĩanjia kũrĩaga nyeki ta ndegwa, njuĩrĩ ciake cia mũtwe ikĩraiha mũno ikĩhana njoya, ndwara ciake ikĩraiha mũno ikĩhana cia nderi, agatũra aihwagagio nĩ irera kana ime rĩrĩa riumĩte igũrũ, na agatũra mũtũrĩre very primitive, mũndũ warĩ prominent. Mahinda nĩ makinyire o ta ũrĩa mwathani athanĩte kana abangĩte, atĩ mĩaka 7 yathira, akĩrongoria na igũrũ na akĩgĩta kwambararia Ngai ũrĩa ũtũraga mũno, na akĩiguithia ngoro yake atĩ ũcio nĩwe mũthamaki na mbere yake gũtirĩ Ngai ũngĩ. Na hingo ĩrĩa ambararirie mwathani
naguo o mundu kana sanity kana methugunda make kana meciria make makimucokerera. Bwana Yesu asifiwe. Marikia kumucokerera agicokererio thiini wa uthamaki-ini wake, na nginya aria mokaga kumuhoya kirira magimucokerera. Ni makagio ni Mwathani ati mundu uyu ndambire gutwarwo handu aheo refresher ya gutongoria bururi wake. Ningi ngamaka muno ona ndathire guheo the State of Nation address, akiheo the current station kuma hingo iria erigite. Gutire press yekirwo, okire ogu agithie gwa Kinyuthi, agicoka agithie agikwo manicure, agikwo pedicure, na agikwo roacure, mundu agioka agithakaraga. Bwana Yesu asifiwe. Agicokio thiini wa ukaru wake na andu Ngai akimucokereria. Riu ri tegirete thiini wa kiugo ni wega, rugano ruru rubundithagia atia kana ruratubundithia atia muthenya wa umuthi. Tagaithia mundu ucio murigainie nake umwire maundu no macenjie. Haleluya. Maundu no meke atia? No macenjie. Maundu macenjagia atia ta ithuĩ turatura mahinda ma turatura? Reke ngwire, riria ukaritaya kana okorwo ni uritaite, maundu ni mekaga atia? Andu aria wonaga magitinda magiuka gugwetherera na kuria waingiraga ukahurirwo thurutia, hingo iria ukaritaya kana waritaya, maundu ni mekaga atia? Ungikura twi hamwe, ungikura ni utuikaga subua. Na koguo ngikorwo ni uraigua andu riu ni manjirie gukweheria, matikuragia kiuria, no wega umenye maundu ni mekaga atia? Ni macenjagia. Ungikorwo ni mwa separate kana kihiko gitirathie wega, andu ingi ni makweheragira twi hamwe, maundu ni mekaga atia? Ni macenjagia. Hingo iria urarera twana, hingo iria winyitite muthiori, hingo iria utatigagia mbeca cia luxury kana cia guthie party kana guthie baby shower, ni utiganagirio tondu maundu ni mekaga atia? Ni macenjagia. Ungirwara kana urwarie twi hamwe, na riu korwo ati ihinda riria uragerera maundu ni mekaga atia? Ni macenjagia. Ungibutwo kawira karia urathiraga gagathira, maundu ni mekaga atia? Ni macenjagia. Na koguo mundu uria maundu matacenjetie ndoka gukuhaririria ngwire mangigacenjia ni kuri maundu ugeka kana ni maundu batie kumenya, na nigetha your sanity ndikanatuike disturbed. Bwana Yesu asifiwe. Nigetha tukiingira thiini wa imera-ini njuru, turiingiraga tui Ngai, tugaikara imera-ini njuru twina Ngai, na tukaima imera-ini njuru turi na Ngai. Mwathani Jesu arokumio. Muraingirire ta kanitha kihinda giki mwena maithori, ndoka kumuririkania ati giki ti gia gutura, gaka no gatu, muinainio ni uria moru, tondu no uria moru ni athiaga akahoya rutha, akahoya mundu gwita, akahoya rutha kuri Jesu uria kuinainia Petro ta mbeu ya ngano. No undu mwega ni ati ni turi Kristo utuhoyagira. Bwana Yesu asifiwe. Ona tungikorwo tukurugama na nyumba cigana iracakaya ri, tugucakaya tandu metikitie ni kumenya ni kuri na Ngai uyu munene gwikimera kiria turagerera. Bwana Yesu asifiwe. Riu ri hingo iria kimera kingi gacenjia, riria muthuri ucio waku akarega gukuoera gathimu, riria your brother akakwira ndikui, riria andu magakwira wahana kinya hau ndihotaga guteithia mundu, ndoka gukuririkania kiundu kimwe, ukariria ngoro yaku no kamenya atiriri imera ni icenjagia no Ngai ndacenjagia. Bwana Yesu asifiwe. Imera ni icenjagia no Ngai ndacenjagia. Oguo ni kuga mundu wanorete no ahinje, mundu wahinjite no anore, mundu utongete no athine, mundu mukigu no mundu mugi no maundu macio mothe, no ni kuri Ngai uria utumaga maundu mekike, no we atigaraga arugamite. He makes things move but still stay unmoved. Hallelujah. Na koguo ona thi ngithingitha maundu mothe manyenye, ni kuri handu tungicokanirira twinyitirire nigetha tuhote gutoria kimera. Bwana Yesu asifiwe. Muthamaki ugwitwo Nebukadneza
ni undu wa achievement yake iyo ndiari immunity ya gukorwo ina thina. Twi hamwe ndwire munabii ucio murigainie nake ona maundu memega saitani no arabanga mibango miuru ni turatwarana. Koguo tutingirugama na our achievement, tutingirugama na our caliber, tutingirugama na our status, no turugamire na Ngai uri ugakorwo na ithue hingo iria imera cigacenjia. Hallelujah. Imera ni cicenjagia no idacenjagia. Kaundu kage ni kumenya gutiri kimera gituraga. Bwana Yesu asifiwe. Gutiri kimera gikaga atia. Every season has an expiry date. Every sickness has an expiry date. Twi hamwe ni kuri andu matiganagiria mundu tondu kimera ni giacenjia, na gikorwo wi umwe wa aria manatiganirio ndoka gukuririkania miaka 7 yathira gutiri mundu wagirire muthamaki Nebukadineza we niwe wecokirie gwake. Twi hamwe. Mwathani akira Aisiraeli ati mugutura mwe ngombo no miaka 7 yathira nie Ngai wanyu na nie ngoka kunanga menyororo na ndimucokie kuria gwi kwanyu. Hallelujah. Ndirariria mundu muthenya wa umuthi watiganirio ati tondu ikaraga nyumba cio kombori ndoka gukuririkania gutiri undu wa kimerera. Ndoka kuririkania mundu wethiini wa giikaro giki wahoreirio gathimo ati tondu ni ciana ni mutengeririe muno ona mundu akamwira ati wakwa ni araigatwo ciana itigireirwo mahiga no igakura. Bwana Yesu asifiwe. Riria nie ndakuraga rimwe ni twaga gwitirwo maundu tondu maitu ni ariuga tutiri tondu twaciaritwo turi andu aria mangiciaraga wega. Hallelujah. No maundu mau matiagiririe tugakura. Hallelujah. Na kuguo ucio ragutiganiria ni undu kimera ni gicenjetie. I'm here to encourage you this morning. Don't lose your sanity. Kimera ni gicenjagia na kimera ni githiraga tondu Ngai ni mwihokeku. Hallelujah. Ndukana make ni gukira rucini ukore ni urarutirwo ngurubu ni andu aria nginya matari katasi. Ni kuri andu maithe matari nginya katasi. Mundu wi katasi na ungai hanini ri amba gukwandikira ka message ni tugukuruta. Are we together? No ru no ngigokira rucini ka ngurubu ga cousins ka ngurubu ka relatives ukore orerwo you are not active, you cannot send a message. Ngai ni maku kamenya ate ni urekire atia. Runo ngikwo wareftithirio toi ndoka gukuririkania ati kau no kamera na no kanini. Hallelujah. Na ngikoro magutiganirie ni wagire ndukanemene ni kuri Ngai ukwendete na uikimera giki no gigathira. Hallelujah. Kuri twethaga matumawira turi anini ni kuri matata maitu moraga matuona literally. Giki ni kimuru kia ng'ania woi ndakiria ni ngagiteithia he wi hoboire maratathi makwa ndarikia form 4 ona umuthi ndio yatwarire ku na no ka family gathering no acio ni andu. Bwana Yesu asifiwe. Okotinda gugipush wongererwo mushara ugipush uririkanwo ndoka gukuririkania ati andu ni macenjagia na andu matiendete guteithania na andu ni mendete gutigia andu aguthekerera. Uko muiguithia gakatia ndwira munabii era munabii andu ni matigagia andu aguthekerera thiini wa community ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Riria maundu mau mothe magakinya hau magakinya. Bwana Yesu asifiwe. Kana kimera kiu uri oigwa ni githukire muno ndoka guka kuririkania hingo iria Nebukadnezaru aikarire githaka-ini na atumia muriega maitu muriega hahe mutumia utangenagia onoko ndandikitwo kirikaniro-ini. Muthamaki Nebukadnezaru ndari basara ni uri weciria uguo na ni ari na ciana na mutumia wa muthamaki etagwo queen na mwana wa muthamaki wa muiretu na wa mwanake metagwo prince na princess. Mariko miaka 7 ithi atari ho na thuri aria mathia kuma muthamaki thutha mariko ati kaundu karia mekaga na nigetha umenye ri mokaga makarora uraihu wa njuiri yake magoka makandika. Ni turanyitana
gakonyitage wega magoka makona ndwara ciake magathie makandika nikio tuthomaga muthenya wake wa mothe ogwo ni gukwira atiriri ni kuri andu matwaranaga nawe na thina-ini no ti tondu wa guguteithia nigetha matuike inoro hwaini mandikage uria uhunyukite uria wapararire uria matiganire na muthuri uria menetwo ni mathainiro maundu macio ni makoraga andu Yesu asifiwe. Ona gukiri andu guku moka kanitha-ini kurora no muboeku no hana ta huritwo character ni muturire Iyuguo na niega muno kaya kamutoi herwe boto inaga guku PCA juthiriirie kabiro karathi morungaru wangoro ciari atheru tukarora no muhure ngoro no hana guthina nura maundu mau ni makoraga andu Bwana Yesu asifiwe. No angikorwo thina waku ugucagiriria andu igana magukwirorera riria mwathani aka-address kiria gikugiaga andu acio no magathie makiugaga mwathani ni aramukiire mundu ucio ni muonekanire ni mwathani aria mathiete mathiko ma mutumia wa Naini monago kana ka mundu urakua mariganire no mwathani riria ingiriire no mathire makiuga na kuu ni gukire munabii Bwana Yesu asifiwe. Kuko githina giguparindite ugatuika mundu wa guthekererwo I'm here to remind you ni mandike oraihu wa ndwara ciaku ni mandike oraihu wa njuire yaku no muthenya umwe ni makamenya ni enjirwo Bwana Yesu asifiwe. Muthenya umwe no magathi makiugaga ndaturaga haria atinangagia nyeni ndaturaga haria komborete ni hari kaundu gekikire Bwana Yesu asifiwe. Reke kwire queen wa Nebukadnezaru ariganirwo ni gathe gathe gaturaga na kuu karigitwo ni itha na koguo no akikorwo aria mari hakuhi muno ni magutiganirie ri ne kuri ihinda ikinyaga twaga kuoerwo thimo tukanjia kuoya thimo iria tari mathaa na ne thimo iria yumaga na iguru tukanjia kurongoreria Ngai uria wi iguru muno tukanjia kumwambararia tukanjia kumwita naguo mundu witu ukanjia gutucokerera Bwana Yesu asifiwe. O mundu wa kwanjia kuriha mathiri o mundu ni undu wa kwanjia kurikia ma project o mundu ni wa kwanjia kugraduate ni kuri andu maiga keri agitura githoma na ni kiaregire gweka atia na timenyaga arega kugraduate kana ga fees karituhire Bwana Yesu asifiwe. Na thiini wa roho uyu noho Daudi igaga thiini wa Psalms 121 ati nie ni ngucuthiriria maitho makwa na irima-ini kuri uteithio wakwa ungika atia riria gathimo gaku gakahorio ni ngwika ngikahoranio tari bunjo ukona munire uria kaunwo kou makuhi ni ruhiu ngiahurwo maundu mau mangi gagukora ri ugacuthiriria na iguru Bwana Yesu asifiwe. Twacuthiriria na iguru ni tucokanagiririo haleluya rimwe ni tuoneka ta tuharaganite no twacuthiriria na iguru mwathani agatucokereria mwathani agatukunja mwathani agatucokia thiini wa reset factory tukahurwo panel beating mundu wonago tatangikira kindu kiiganire haleluya. Na gaka kanitha gaitu tutiri itheru ndahunjirie kihunjio kia mbere comment ya meko ya indo kamwana kau no kahunjie no ni kamabuto kora thaka we rwitigire andu rwitigire ke ati kamwana kau mani no kahunjie kori gekuo ko thina ni kamabuto umwe rurega dawe gukuria kaundu kamwe ni kuri kundu turungathagiriria Bwana Yesu asifiwe. Kundu twarungathiriria maundu maria maitu magatucokerera Bwana Yesu asifiwe. Riu ri ndira kurikiriria na kaundu ka mwisho kihukanio giothe gigoka muturire-ini waku that is a platform to understand your God. Ngai arakuhe kanya umwimenyere we mwenyewe utigane na Ngai wa Ibrahimu Isaki na Jakobu wajie gwitwo nyina Ngai wa nyina Agathoni ngina Ngai wa nyina Brenda Ngai wake ni turatwarana mundu gwitwo Nebukadnezaru aria mekite history ya Babylon marongoragia Ngai yetagwo Maduku yetagwo Ngai ya Odares Ngai etari mubango ni turatwarana
na nikio Daudi kire Danieli andika thiini wa Danieli 29 akaiga nie Ngai wanyu ndi mubango ndihana Ngai wake wa Babylon. Na ndoga yokwira ati gukorwo mwathani mwana twarana nake, you have a history of God, tokorwo he kaundu utari wamenyana nake. Na nikio thiini wa James chapter 1 from verse 2 nginya hau 7 yugaga kenagai riria mugukorwo ni mathina ma maundu maingi, tondu kuu no kuo mugimaraga mukagimarithio mugakoragwo gutiri kindu mwagaga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ningi tugakena ni kumenya ati Ngai ni mwihokeku uria utakareka tugerio makiria maundu maria tugetiria. Haleluya. No wone ngikuruma no ndirugama, no wone ndirugamite, no gukinyokia ndirakinyokia nginyanire kuria mwathani endaga. Haleluya. Na no njage to make sense kuri we na nie, no kuri mwathani ndari kaundu haragiriria gugatuika. Bwana Yesu asifiwe. Ona guku mutigusaka horo uguo. God is ushering you to a season of new revivals. Bwana Yesu asifiwe. Because it is at those raw moments mukothondekwo wega, mukuriganirwo ne ngobia cianyu twi hamwe, you cast your crowns down, Ngai amutwe kiriendaga. Bwana Yesu asifiwe. Ndoma theology ya igikirikaniro hingo iria andu magacira muno niguo mwathani amaringaga makamba gucoka riko. Kuguo waringwo ri gana uria toina waigua mugambo ndukomie ngoro na Ngai icoke ukenagire eni. Ndoka ukurikania kaundu kamwe gaka ni ka mwico. Riria mwathani agagwikira maundu tera munabii Ngai ahingire akaingirira aria magutigire na mataguteithirie no magoka. Twi hamwe. Uguo ni guka gukwira haha thiini wa muturire o tuturaga tukoragwo turigiceirio ni andu matangihotha magutue kindu. Turanyitana ni andu anini muno matangihotha magutue kindu. Ati mundu angirugama aere mundu uria ungi ta Daudi na Jonathani ati hingo iria ukagacira ukandirikana no ni nguguteithiriria ukagacira, no maundu macio matikana gutue ngoro. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani angigagucokaniriria agutue kiria endaga ona moke na kunyihanyihirwo kwao ndukana matuire cira. Bwana Yesu asifiwe. Nebukadnezaru hingo iria acokirio thiini wa haria Ngai amurutite ni kuri andu mamutengerire kumuhoya kirira. Hallelujah. So I'm here to tell you, you are running your race, you are walking your walk, but when you succeed, be humble. Hallelujah. Accommodate them with their weaknesses. Tiraga okira andu he andu nyona ngaigua gutahika arafu kaundu no kamwe. And get this, hingo iria Ngai arakuhariria ni undu wa undu munene gugukira we ni kuri andu eheragia thiini wa njira yaku nigetha matikagayane nake rugoco. Yukani rwanyita uria ndirakwira rira mundu ucio murarigania nake hingo iria Ngai arakuhaririria ni undu wa undu munene ni kuri andu akeheria deliberately atume matina korwo ho. They are not part of your success story. Tondu mangigatuika ndukahota kugoca Ngai ugatua kwiyambararia ikurugama guo warie magakwira we niwe twakwandikire we tutigithie we witiaga na ngari ona ni ithuĩ twaguteithia. Do you get that? Na turanyitana riu nigetha mwathani wamukagire rugoco we wika-ri ni kuri andu akeheria ona mari anyu muno ona mari arata muno ameherie deliberately amahe mihang'o yumanaga na kuri ona tungimenya ni yaku magwatio kirumena utangimenya ni kiamba iriku makwagire kiene magikubai idea iyo winayo monene kugurukaga monene wateire raini menjie kuga mundu wateirwo ni murumeri angituika ki manjie kuria mwana wa cingurindiri angiumirira nako manjie kuria mundu
mundu athomeire secondary ri angituika ki no ni Ngai arameheria nigetha riria ugakinyanira waturia maruri no Ngai we mwene ukagoca. Yesu asifiwe. Tugakoragwo withire na mundu ati wathie family gathering ri ni tari tukai wambaga kwambararia turanyitana ati tondu mundu ni mwathomire nake niakuonagia mathabu ndakareka ohihie amia turi mind you mwathani ni akameheria na riria mwathani akameheria ri tiga gutinda ugithie kumathaitha ni mwathani wa mahingire maitho ya kindu kiria we ungituika. Yesu asifiwe. Kani unaona mundu mabiovio nginya wiyuragia niki wekire. I'm here to give you a message of peace. Uri utabayaga kiria wiguaga winakio tutigane nake tumweherie your agenda. Inde turugano tuingi twananjikira hingwire ndahikanagia nyima nie ndacagurire kimundu ndonaga gikiega muno kindongoririe ciamini wa kamiti wothoni wa theinie wa na mbere we niwe ciamani kumbe athia na guku nja akiuga ake mwana kiu gitiri serious. Oathi na kundu aheo handu angiaria kiugo kindeithie mundu ungi ukathuru akaiga nie ke mwana kiu na tondu no gitu ri nie ta makadie kiundu giki gitire kinjigira no kakuri nie mahani ngapiara wega uguo ngeira maundu ni mega. I came to realize tutigetie wiki cigana ndathire kwi mutungatiri ngimwira mutungatiri requirement ya uhiki niki ni muhikania muhiki murugamiriri nawe nani andu maigwa matikuruta mucere ndikaruga andu maigwa matikuriha ngari ngoka maguru andu maigwa mati to nginya thie niki. Haleluya. Budget twekete ya 700 twamereduce ile gioka 60 nyori modia ndagare mwe maundu mathuka. Haleluya. Na muthenya ucio wohiki reke ngwire chiamaniru uyu munene riria njirie kuona uria Ngai anjia kuruta wira okite nginya kirindi gioke kianjia kwirorera uria guguikara ni kwi andu moka kwirorera ugiconoka no riria monire kiratu gia substitute kingira hari uguo makemenya guku Ngai ni okire. Riu nginya oyaga gite gitari giake andu mero manyitwo ugeni kanitha-ini ni ciamani ndaramenya ni ciamani wa kanitha ti wa committee aigua ciamani akerwo tiwe ni ciamani wake tondu ni arenda gutuika part of your glory. Hallelujah. So riu ni wega gutiri kindu kiega ta iguri uraga succeed karugano gaku gatua guthomwo gakeragwo niwe na Ngai wake turugame tuhoe. Ugimenyana na Jesu munyitane guoko nake wona utheri mungama ugimenya Jesu wamumenya we wamumenya ukwendana nake kuna ukione muthenya mweru wamenya Jesu nikenda woyo tu ndagika imwe tu wire Ngai iguru ria kimera kiria uragerera akuhaririria kumenyerere na gutoranirie tondu tuyo kuria tumite tutiwe kuria twerekeire no wihokeku wa Ngai ni ati aragia horo wa kirikiriro ario kiambiriria na gikohe undu ngienda tuhoe na twitikie Ngai nie ni ngukuria tuoe guoko gwaku iguru to nginya uke haha no ngiringiririo uke haha no nguhoya nawe na tuhoitikanirie ta kanitha tondu undu wothe tukohorithia guku thi ona kuri iguru no ukohorithio undu ngienda mwathani aingirire utiramaka ukinyite ha no ati Ngai ni mwihokeku kei tuhoe turi na ngatho mwathani ni undu wa wega na wihokeku waku thengio ni guturirikania ati imera ni icenjagia no we nducenjagia thengio ni guturirikania ati andu no matutiganirie no we uri hamwe na ithuĩ
tengio nĩ ũndũ wa gũtũbundithia atĩ gũtirĩ ũndũ wa kĩmerera ũtarĩ mũthia, no tũkarĩkia rũgendo. Ona tũngĩkorwo tũtũraga tũhũmithagio, no tũkarĩkia rũgendo. Ona ũngĩkorwo tũtũraga tũkurumaga, no tũgakinyanĩra. Ona tũngĩkorwo tuonekaga tũtarĩ andũ kũrĩ, no ũgatũtua ta ũrĩa we ũkĩenda, tondũ wĩ thĩinĩ wa wĩ mwĩhokeku. Twakwenda gũkũmenya thĩinĩ wa kĩhuhũkanĩrio gĩkĩ, o ta ũrĩa arutwo moranirie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, karĩ ũkoragwo na ithuĩ ũyũ ũhotaga gũkũma nginya makũmbĩ. Reke tũkuone thĩinĩ wa kĩmera kĩrĩa tũragerera ta bũrũri, ta kanitha, ta mũndũ kĩũmbe, na watũhotanĩra twĩ gũkũ thĩ, ũgĩtũharĩrĩria nĩ ũndũ wa gũka gwaku gwa kerĩ, no tũgakena na tũkwambararie. Nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa Mũrũ Jesũ Kristo tũhona tacokia ngatho. No tũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Mwathani agocwo. Nĩ twahunjĩrio wega, nĩ tũhũrĩre mũhunjia witũ rũhĩ. Thank you Evangelist Martin nĩ tondũ wa kiugo kĩu. Ngai wa mo athi na mbere na gũkũrathima, athi na mbere na gũkuongerera. Tũgũthiĩ hau hangĩ ha kuoya iheo citũ iria tũreheire Mwathani, tũgĩtongorio nĩ Elder Ngũnjiri. Karibu. Hallelujah. Hallelujah. Tũgũthiĩ na ihenya kĩndĩge thaa mũgwanja na nuthu, tũkorwo tũrĩ ikundi-inĩ cia development. Koguo ndamwĩta mũke na ihenya. Ũndũ wa mbere nĩ tũkwambĩrĩria taithi. Taithi nĩ ĩkũherwo nĩ Elder Moses. Atagũcokia ngatho tũkũhe mũhunjia ũcio watũhunjĩria, na mũndũ yangĩ othe gũtirĩ mũhũthũ ũngĩ tũkuoya ũkorwo ũrĩ wothe tũgwĩta na district inya. Ũndũ mũthĩ nĩguo tũgire nĩ Parish Harvest Sunday. Nĩ kuga atĩ tondũ nĩ twarĩte thĩinĩ wa district citũ, nĩ kuga atĩ parish nĩ ĩrenda kũrindimwo kana gũkũrwo harĩ mũrigo wa ceci thĩinĩ wa presbytery. Koguo mbeca iria ciothe tũkũruta ũmũthĩ nĩ iria tũharĩrĩirio kuma district-inĩ tũke nacio ũmũthĩ, nĩ cia gũtwarwo parish nĩgetha nayo ĩcitindĩke presbytery kũrĩa ĩratuĩka nĩ hatĩrĩru thĩinĩ wakuo. Koguo ũmũthĩ nĩ Parish Harvest Sunday. Koguo arĩa mena taithio kai koguo twaruta cia parish icio tũreta Parish Harvest Sunday, andũ othe moka ngurubu-inĩ inya cia mani no tũhingĩra na mahoya, atũhingĩre ithuothe atũrathime. Ukai arĩa mena taithi, mũndũ ũmwe lady na taithi yake oke nĩgetha Elder Moses ahoere andũ acio a taithi. Ukai. We want to request watu wote wasimame ili tuombe hii tithe. Na wale wako hapa, you can lift up your envelope to the Lord. Nimesema kwa Kiingereza, wale ambao wameketi wanaweza simama ili tuombe hii. Precious Master, we want to commit this tithe to you. You that has promised that when we bring our tithe to you, you will cast out the devourers. We want to pray that you shall honor your word, that whatever is destroying the crops, the harvest, the businesses, the farms, the families, and every aspect of these loved ones, we want to pray that you shall get and destroy.
may they start realizing fruit of their labor. May they start enjoying life. Oh Lord God, in Jesus' name, this afternoon we pray that you shall honor your word. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, do we pray and give thanks. You are blessed. Thanksgiving. Okay. Oh yeah. Let me Thanksgiving nimo okay. Uchokia ngatho. Okay, ndio uchokia ngatho. Karibuni sana. Muhuje na gutohera. Kanitha turugame. Ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa gũtwenda oro ũguo tũhũ, ona ningĩ gũtwĩkaga maũndũ mega ona ma ũtugi. Daudi akĩyũria thĩinĩ wa Thaburi 116 atĩ nĩkĩ ingĩgũthukĩra we Ngai nĩ ũndũ wa wega ũyũ ũnjĩkĩte. Agĩcoka akiuga nĩ gĩkombe gĩa honokio guoya thathagie rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa mawega maku. Na ningĩ akiuga nĩ kũhingia mĩhĩtwa yake mbere ya andũ othe makĩonaga. Noguo nĩguo ndungata ici mwathani ciũkĩte gwĩka, kuona nĩ cia kwĩhokeire ũndũ na nĩ wokire ũkĩonania wĩhokeku waku. No ta ũrĩa mwathani mũrũgũ Jesu Kristo erire ũrĩa wacokire gũcokia ngatho, akĩmwĩra thiĩ na maũndũ mothe maku nĩ magacĩra. Twetĩkanĩria ta kanitha na twarĩria ndungata ici atĩ maũndũ macio mothe nĩ magacĩra nĩ gũgũteithia. Mwathani mekĩre wega ona marathime. No ta ũrĩa ndungata ciaku cia kũhoire atĩ mwathani ũmanyitĩre mbwe ona tũbwe tũrĩa tũnini tũrĩa tũkaga gũthũkangia kĩro. Tũria mwathani ona aya maũndũ mothe marĩa mangĩũka kuonoa kĩrĩa gĩatigara nĩ twamakanja thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu. Na nĩgetha kĩũndũ kĩrĩa gĩothe matigia gatagatĩ ga gĩkĩ maamũra kĩmatungate o na maũndũ marĩa mekĩrĩire na gĩtũme maũndũ macio magacĩre. Na rĩrĩa mwathani mareharĩrĩria gũka kũruta igongona rĩa ngatho, ũtwĩraga nĩ rĩhutagia ngoro yaku. Ona rĩu rĩaya mwathani ĩtĩkĩra tu rĩhutie ngoro yaku. Twameta arathime, matũre marĩa arathime, riumagarĩro na ihũndũkĩro rĩao magacemanagia na kĩrathimo gĩaku. Na nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa Jesu Kristo tũhona tũcokia ngatho. Amen. Sasa tukisaidiana na chairman, tukiteithania na chairman wa kanitha, tugwĩtana district ĩkarũgama laini tũbe twĩte district inya, twĩte Savannah, Greenfield, Tumaini na Hadisi. Moke laini ũguo. Ũguo chairman atwĩra ũguo elder witũ atwĩra Savannah, Greenfield, Tumaini, Harisi, elders arĩa mekuo ukai na arĩa gũtarĩ elders matarĩ kuo deacons moke matũrũgamĩrĩre. Savannah, Greenfield, Tumaini and Harisi. Twĩkange. Kesi asimamia Harisi. Savannah,
Tumaini. Tumaini, tumaini, mutikabe goikia. Praise and worship ni mogokira. Tumaini, tumaini, tumaini. Tumaini mweko. Tumaini mwe mwana uyu. Tugenda dikoni omwe. Tumaini, tumaini pade huu. Oka dikoni, oka. So tumaini, we are having one. Newega. Bas. Koguo. Edago jiri. Ogo niguo to kite na nitwero wega muno. Ni magetha maito ma parish. Parish yetu eteria muno niguo tohote kurikia ginya sesi itu ya presbytery. Koguo Ngai witu aturathime na tweke wega na gutire muhothi ungi tukuhotha. Koguo mundu oke ewothe. In Jesus name. Amen. Kaithia uthio waku eko bueno igukaira iyo yarekwo no rimwe tu Ngai ndirira githithio kenete nie ndirira githithio kenete githithio kenete usajawe ngoro yakwa Ngai ndirira githithio kenete Tuendelee tukiwa na kanisani, upendo, bahati na mwangaza. Kanisani, upendo. Kanisani, upendo, bahati na mwangaza. Mwangaza, eodako. Kanisani, upendo na bahati. Ukai, ukai, ukai. Upendo, eodako, mwangaza, simama hapo kweli. Kanisani, bahati, bahati eodako hapa. Kanisani. Kanisani, tupate dikon moja. Eoda wenu wako huko kwa teens. Hii ni mwangaza. Mtu angalia mahali eoda wake yako. Kanisani mko? Kanisani wanaweza kuja pale. Kanisani. Ikira yuko kanisani yokai mwana huyo. Kanisani yokai. Kanisani yokai. Hebu tupate dikon moja. Tupate dikon moja. Kanisani yokai mwana huyo. Kanisani yokai. Kanisani yoka, oka. Kakawera. Koguo no kori pata wa kanisani yule muoka. Patrick ni adwa ni moyo. Eni. Ndiye kwera dikons na elder wanyu. Eni na magacario. Agene ndamenya. Matuka district macario muno. Ndamamenya. Niguo mokage. Karibuni, karibuni. Na sisi tuendelee na wimbo. Na ni wega tucokeria ndio ngatho. Karibuni. Anavatirio niwe muno kiuria vatairio ni mundu ewa mutirira githiri Ngai wa muoya mwana ani ndirira githiri ukenete usajamure ngoro yakwa Ngai ndirira githiri ukenete uguo niguo Ngai ndahoya ndukarore mahĩtia makwa we na ndukarore ũru wakwa Ngai
Ngai tũrahũrire gĩthithi Baba ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete nawe watigĩra Sara gĩthithi ndwatindĩrio mũrũ wake wamuoire mwana Isaka Ngai ũkĩmwaraũrĩra mĩtheko na niĩ ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete. Next, Dawabu. Dawabu. Shalom. Shalom. Central. Central. Muthaiga. Na Muthaiga. Dawabu, Shalom, Central, Muthaiga. Haya, kujeni kujeni. Kujeni kujeni kujeni. Ukai na indo cianyu na gutire muhothi ungi. Gutire muhothi ungi. Ukai na indo cianyu na Ngai twamũrathime. Ukai. Dawabu ni haha. Central, Central ndiramenya mwĩbangĩte wega mũno. Central. Hau ũguo. Shalom. Shalom mwĩ haha. Muthaiga, Muthaiga. Muthaiga rũgama hau mũico. Muthaiga rũgama hau mũico. Nĩ wega mũgacokeria andũ anyu ngatho arĩa maroka mũkamera ũndũ mere marathimo Ngai twamatuge amakenie ameke wega. Haya, andũ nĩ mokire. Haya, tuendelee. Makinyire rũĩ Jorodani Amarika Ngai akĩra Joshua weiga ũrĩane rũĩ gatagatĩ nacio ciana cianyu ingĩkamũria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩane ũgaciĩra nĩ kĩririkano kĩarĩa mwakũrirwo ngombo-inĩ. Thank you. Ashegini Baraka, Busara, Baraka. Busara and Comoros. Busara na Comoros. Baraka. Ukai. Baraka, Busara and Comoros. Busara na Comoros. Andũ moke kwao. Baraka, Comoros and Busara. Ndona Baraka kare we mwana ũyũ. Elder Jane Comoros. Ezekiel soka soko ũhingũrĩre andũ a Comoros njĩra hau ũguo. Ezekiel ũka haha. Busara, Baraka and Comoros. Mũndũ ikĩtie pay bills no okay. No okay. Haya, tuendelee. Mwiki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũhĩtĩra hinya wĩ Ngai mwĩkĩranie hinya muonania gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũhĩtĩra hinya wĩ Ngai guoko gwaku kũndirĩragĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena ũkirĩ ũyũ kĩara gĩaku kĩndindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena ũkirĩ ũyũ Ewa Imanari mweki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũhĩtĩra hinya Ngai wa Imanari mweki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũhĩtĩra hinya
district yaku nä rä kå å ka rä u wä må geni ndånarutä ra handå na wä nyå mba ya mwathani å ka må geni wothe å ka we ni mgeni umejipata hapa hujatoa kuja we ni mgeni umejipata hapa hujatoa kuja usiende ndugathie deacons aitå ukaitå appreciate ageni na kiheo ukana iheo citå deacons uka tukaribisha ageni na iheo karibu karibu Amen, amen. Si tupigie wageni wetu makofi. Okoro mwekora guku muri mbere nona nginya aturathimite twina nginya twina ki atumukorino tugaithie no twire kana ni guka gucera kana ni kuhutukira kana ni mundu guku invite Mwathani agocwo ndire mugeni no ndire gikundi-inĩ gĩa kanitha. I'm here pamoja na familia ya Teacher Mercy. Tutakuwa tunashiriki naye wakati wenye nitakuwa hapa. Rĩu no menya no ta witũ nere ũkaga gũkũ gũthoma na ithuĩ koguo mũrathimo nĩ ũkage gũkũ maingĩ mũrathimo we niĩ njũkĩte kwa mũirĩtu wakwa no ndũthoma kanitha wa PCA Nyahururu. Ũyũ ũkĩte kwa mũirĩtu wake tuge arathimo. Mwathani agocwo njĩtagwo Charles Kang'ethe na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ ahonoketie ngamwenda nĩ tondũ wa kũhonokia. Niĩ ndĩ mũgeni rita rĩa mbere gũka gũkũ thomaga PCA Kayore haha Kĩanda. Mwathani agocwo rĩu angerere gũkũ. Mwathani agocwo ũtangĩtua matua mega na marũmu. Mwathani agocwo no kũgerera no ndĩ wa PCA. Ũrohutio etiguai rogamai he nĩ twĩtanaga igũrũ tũgetĩko na tondũ nĩ tũhoyaga nĩ tondũ warĩa twĩna sacrifice ũgeria igũka haha mbere ũkai haha tokai inyuothe haha tũhoe tuinũke tokai tũhoe tokai haha tamirai Oh yes kujeni ũrĩra Ngai karo yaku we ũkai nĩ kũrĩ kũndũ twĩtanaga tũgetikwo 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 nĩ kũrĩ kũndũ twĩtanaga makorwo ndũkũinĩra mwathani wega na wĩ kũndũ twĩtanaga tũgetĩkwo na nĩguo twerwo atĩ maũndũ nĩ macenjagia na maũndũ season nĩ ithiraga wĩ kũndũ twĩtanaga tũgetĩkwo nĩ wega ũkenera mwathani witũ inyuĩ shuka mkuje huku tuombe tumaliziwe. Evangelist wetu Susan jiandae wĩ kũndũ twĩtanaga haha kuinĩra mwathani wega tũtakaina rũciũ koina wega tatutakaina rũciũ nasi hapa mbele elders tutashikana mikono tutaomba kwa sababu uri evangelist witu gĩtũhoera mwathani twatuĩka wa gũtũigua na gũtwĩka maũndũ mega. Ngai witũ nĩ kũrĩ kũndũ twĩtanaga tũgetĩkwo nĩ kũrĩ kũndũ twĩtanaga tũgetĩkwo nĩ kũrĩ kũndũ
Deacons itwarame haha macoke mbere macoke thutha kuria gutigakorwo he mundu guteka advantage ya gutuia thimu na we studio ndukanjikire hau ndukanjikire na aria tuhoirie akirio meherie hau nĩ wega kũmenya maũndũ marĩa matũthĩnĩtie ihinda rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ witũ gũkua kumania na ũmũthĩ in Jesus name amen. Saitani nĩ ũtũtoririe mũno na tũrakwĩra ndũrĩ na hinya ũrageria gũtũkĩra nĩ ũtũninĩire andũ aingĩ mũno aciari aitũ mũthenya ũmũthĩ nĩ ana na mwana ũngĩ handu Saitani conoka aciari aitũ matigũkua rĩngĩ na ciana citũ itigũkua rĩngĩ ona athuri aitũ ona atumia aitũ in Jesus name mwathani tũigue he kũndũ twĩtanaga tũgetĩkwo Ngai witũ nĩ kũrĩ kũndũ twĩtanaga tũgetĩkwo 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 athuri a kĩgongona twĩtanakuo nĩ kũrĩ kũndũ twĩtanaga tũgetĩkwo atumia a kĩgongona twĩtanakuo nĩ kũrĩ kũndũ twĩtanaga tũgetĩkwo nĩ kũrĩ kũndũ twĩtanaga tũgetĩkwo nĩ kũrĩ kũndũ twĩtanaga tũgetĩkwo tũroyaga twĩna wĩtĩkio tũgetana nĩ kũrĩ kũndũ twĩtanaga tũgetĩkwo nĩ kũrĩ kũndũ twĩtanaga tũgetĩkwo kũrĩ kũndũ twĩtanaga baba gatwĩtĩka twĩtanaga twĩna wĩtĩkio tũgetĩkwo nĩ kũrĩ kũndũ twĩtanaga tũgetĩkwo twĩtanaga tũgathaithana tũgetĩkwo nĩ kũrĩ kũndũ twĩtanaga tũgetĩkwo nĩ kũndũ twĩtanaga tũgetĩkwo nĩ kũrĩ kũndũ twĩtanaga tũgetĩkwo wĩtĩkio no mũthĩ wĩtĩkio no mũthĩ ĩni tũtiĩharagana nĩ mwathani waiga tũtiĩharagana nekĩra kĩrore tũtiĩharagana nĩ mwathani waiga nekĩra kĩrore tũtiĩharagana nĩtũkũrũgama nĩ mwathani waiga nĩtũkũrũgama nekĩra kĩrore nĩtũkũrũgama nĩ mwathani waiga nĩtũkũrũgama nekĩra kĩrore nĩtũkũrũgama Ngai witũ nĩma mwathani ũguo nĩguo woiga na nĩ wekĩra kĩrore baba atĩ tũtikũharagana tondũ ĩno nĩ season mwathani na nĩ ĩgũthira
watwĩra season ĩno ya ruo na maithori ndĩgũtũũra, watwĩra nĩ ya gũthira, Mwathani wauga nĩ gũthira, na wekĩra kĩrore nĩ gũthira, ũguo na ithuĩ nĩguo tũkumbũra atĩ we mũthamaki wa thamaki, we ũĩ season ĩno tũrĩ thĩinĩ wayo, we ũĩ ta kanitha season ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo, ũyũ mũndũ season ĩrĩa arĩ thĩinĩ wayo. Ngai watwĩra ti ya gũtũũra, nĩ kũrĩ hĩndĩ tũrĩtira maitho na igũrũ, kũrĩ ũteithio witũ umaga, kũu twĩtanaga tũgetĩkwo, kũu twĩtanaga huho ikarũgama, kũu twĩtanaga kĩeha gĩgathira, kũu twĩtanaga tũgacokerio thayũ, kũu twĩtanaga tũgacokerio our sanity, kũu twĩtanaga riri witũ ũgacoka, kũu twĩtanaga Ngai, twetana kũu matu-inĩ, tweta rĩtwa rĩaku, kiugo gĩaku kiugaga arĩa magũkayagĩra maticonokaga, arĩa maconokaga nĩ mĩgarũke ĩrĩa ĩgarũkaga tũhũ. Ithuĩ twatua gũkwĩhoka na gũtiga ngai ingĩ ciothe, ithuĩ twauga nĩwe tũkwenda, we Ngai witũ nĩwe tũrenda, we ũkayagĩrwo, ũgetĩka, ũgatũigua. Nĩ twagũtĩĩa tondũ nĩ watũigua. Mwathani angĩkorwo season ĩno tũgereirie ya kĩeha na gũkuĩrwo nĩ andũ aitũ na kũrwarĩrwo, ona parish itũ gũkorwo ĩthinĩkanĩtio nĩ presbytery nĩ mathirĩ, no korwo season ĩno tũgereirie nĩgetha ũtũrute, Mwathani hingũra matũ maitũ nĩgetha tũigue, na nĩgetha tũigue ũrĩa ũrenda gũtwĩra Mwathani, tũtigaikare season ĩno Ngai tũcoke tume tũtamenyete ũrĩa ũkwenda. Mwathani tũhingũre matũ, twĩkĩre mbuguĩro twagũthaitha, nĩgetha tũigua Mwathani tũgwathĩkĩre, na nĩgetha tũgĩcangara rĩngĩ tũkamenya ti ithuĩ twerutire, nĩwe watũrutire Ngai. Thĩinĩ wa parish ĩno itũ ya Sociani nĩ twahoya Mwathani ũtũnyite, tũnyite kumia mũtungatĩri witũ, nyita athuri aitũ a kanitha, nyita deacons aitũ, nyita athuri na atumia members ya kanitha ũyũ, ona ciana Mwathani cia youth, cia teens, cia church school, ona iria nini, ona iria irenda itarĩ njiare. Mwathani citikũhunĩra nda nĩ igaciarwo, Mwathani, na nĩ tũgacokia ngatho. Ciana citũ citigũthira Mwathani, wekĩra kĩhore Mwathani atĩ nĩ ikũrũgama. Parish ĩno itũ ndĩgũthira Ngai, nĩ tondũ nĩ ikũrũgama. Macizonio marĩa mũndũ aragerera rita rĩake, marĩa athuri aitũ a kanitha na mũtungatĩri mangĩkorwo makĩgerera thĩinĩ wa ũtongoria, thĩinĩ wa mĩciĩ yao, thĩinĩ wa mawĩra mao, Lord Almighty, we pray that they will learn to seek help from you. Magũgũcũthĩrĩria na matikanathira. Season iria families citũ iragerera, members aitũ makagerera thĩinĩ wa mawĩra mao, makagererio nĩ ciana ciao, ona ciana ciao ikagerera Ngai. Mwathani twahoya igĩthira, tumĩre tũgĩkũgocaga, tũkiumbũraga ta Nebukadneza, gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Season ĩno ya kĩeha na maithori, family ici iramũni Mwathani, as we mourn with them as a church, Lord, we pray matikuma na maithori, matikuma na gwĩcokia, matikuma na kuona to mamenete, no nĩ makuma makiugaga Mwathani nĩ twacokia ngatho, nĩ tondũ nĩ ũratũhete mwendwa witũ, na nĩ ũratũmĩte twĩtwo ciana ciake, nĩ ũratũmĩte atuĩke mwana witũ, na nĩ tũĩ Ngai witũ matikuma na kĩeha, makuma na ũira mwerũ, atĩ magakora angĩ maracakaya nĩ gũtigwo nĩ endwa ao, makamera nĩ kũmanagĩrĩrio, makamomĩrĩria, makamahe hinya, makamera ũkai tũthiĩ rũgendo rũrũ, nĩ tondũ nĩ rũthiĩkaga Ngai nĩ atũmaga rũthiĩke. Kĩeha makũgũithia thĩ, matikũrĩra rĩngĩ, ona ithuĩ ta kanitha tũtikũrĩra rĩngĩ, tũtigũthĩna rĩngĩ. Mwathani kũrĩa tũraconokete, Mwathani nĩ tũgũtĩĩka,
mwathani as individuals o kou tũconoreirwo no tũgũtĩĩkĩra kuo nĩ ũgũtũhumbĩra riri kuo Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twaũmbũra tũkĩinaga atĩ tũtikũharagana noguo nĩguo twetĩkia wiki ĩno twaumĩra mwathani mawĩra-inĩ maitũ mwathani tũtikũharaganĩra kuo rora mwathani tumena mathiko mwathani wiki ng'ima mwathani thabarĩ icio ciothe igũthio tũtikũharaganĩra thabarĩ-inĩ icio Ngai tũgathiĩ tũrĩkie na tũcoke no tũrĩũka rĩngĩ Ngai gũcokia ngatho ona Sunday tũkĩhingũra thikũ 21 no tũgoka gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũtoranĩirie even the remaining week ũkoretwo na ithuĩ wiki igĩrĩ ona thikũ icio ingĩ itigaire mũgwanja nginya tũhingũre mũthenya wa Sunday mwathani korwo na ithuĩ mwathani twarana na ithuĩ na ndũkareke tũhotwo ona rĩu tũkiumagara twarana na ithuĩ mĩciĩ-inĩ itũ twarana na ithuĩ na ciana citũ ona tũgĩũka gũcoka nĩ ũndũ wa macakaya twahoya mwathani ũtwarane na ithuĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata yaku Evangelist Mũritũ ũyũ mwathani ũtũmire na ndanarega mwathani etĩkĩra ndũmĩrĩri yaku ũrĩa ĩhana kũmĩrehe kũrĩ ithuĩ mwathani twamũhumbĩra na thakame ya Jesu mũirigĩre agĩthiĩ na agĩcoka hamwe na bamĩrĩ yake hamwe na parish watungataga no tungata wake ndũkanahwe gĩthima kĩu gĩtũre gĩtherũkaga maĩ mega andũ manyua makanyotoka mwathani ndarĩ ũndũ mũru ũkũmũkora ona agĩcoka kwao he is covered by the blood of Jesus Christ na nĩwe gũthiĩ kĩmwaragĩria o ũrĩa gũthiĩ gĩtwaragĩria rĩrĩ nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio twetĩkanĩrie hamwe mwathani tũiguanĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ ona rĩa mũriũ ona rĩa roho mũtheru na rĩu mwathani ndungata ciaku mwathani moka nyũmba yaku kũringana na maandĩko atĩ tũtikanoke nyũmba yaku moko matheri watũhe indo nyingĩ mwathani twakũrehere baba witũ na ithuĩ mwathani tũkauga atĩrĩrĩ mwathani ona tũngĩikĩrio ũru ndũgatũkora ona tũngĩgaikĩrio rũmena tũtikamenana ona tũngĩgaikĩrio thĩna tũtigũthĩna na tũtigũtaho ona tũtigũthekererwo Ngai witũ rathima mawĩra maitũ marathime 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 rathima ciana citũ rathima bamĩrĩ citũ rathima athuri aitũ rathima atumia aitũ mwathani twauga atĩrĩrĩ baba witũ wega waku mwathani rĩ nĩ ũtũigane mwathani nĩ tondũ wa gũtwenda ũguo tũhũ wĩra indo ici mwathani igĩthiĩ kũruta wĩra waku onekana Ngai witũ onekana baba witũ nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho o ũguo mwathani twahoya wiki ya rũciũ mwathani twahoya kĩrathimo gĩaku mũthenya wa kerĩ no tũgwetereire mũthenya wa gatatũ nĩwe Ngai witũ wa kana baba witũ ũgakorwo hamwe na ithuĩ wa ũcio ũngĩ mwathani ũgatũnyita guoko ona mũthenya wa Sunday tũgoka kuga nĩ wagĩrĩire macio nĩ mahoya maitũ mwathani twagũthaitha tũigue na nĩ wega-inĩ waku na mũrigo Jesu Kristo mwathani witũ. Now the grace and the fellowship. Leo gaidia modo, nyita modo. Surely, goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell on the house of the Lord days without an end. In Jesus' name. Tukae chini. Mwathani agocwo. Studio tuweke advert. This Sunday, 21st July 2024, tugakorwo na JPRC Sunday. Kugosha tugoshe.
JPLC matutare megie kihoto, thayu na uiguithania. Tucoke tugae kiugo kuma kuri ndungata ya Ngai Evangelist Kevin Wachira. Tugatongorio ni kiugo kuma Mathayo 7:18. Gutire hindi muti mwega ungiciara matunda moru, na gutire hindi muti moru ungiciara matunda mega. Fruitful service with humility and servanthood. ACES Oceani Church, Oasis of Love. Nitwarikia githomo gitu kia gikuyu kia muthenya wa umuthi. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Virginia wa Kariuki. Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngamwendithĩria mũgĩe na wiki njega, wiki ndathime nĩ Mwathani. Praise and worship, tuhei rwĩmbo.